Ona miaka 10 itathirite kuma thirikari cia matuura ciambiririe gwathana, mucii wa Nairobi no wambitie kugucirio njung'wa na gwiciririo uria ungitongorio ni thirikari nene. Amu riboti-ini ya BBI, riri ni rimwe ria mendekithia maria irarira metha-ini ikienda gicuka kieherio itari-ini ria thirikari cia kaunti na kunengerwo thirikari nene. Kaunti ya Nairobi ndahota kuruta wira uria wagiriire na kaingi no ndu wa kwaga mbeca, tondu mbeca iria cirendeka Nairobi ti ta mbeca iria ungiuga cikwendeka wathie ta Murang'a kana wathie Kakamega, tondu Nairobi ni capital center. No nyende mucii munene wa Nairobi ucenjio kuringana na watho uria na ugaruruku uria roka wa BBI nigetha Nairobi ikorwo i rungu rwa national government, na gitumi kinene ni gukorwo mucii wa Nairobi niguo maundu maria mothe mekuo mari, niguo mutongoria wa bururi akoragwo thingira wa iregi. BBI iroiga Nairobi iri na motungata maingi mabati kugomanio na wathani wa magavana eri aria manatereba Nairobi Evans Kidero na Mike Sonko waigirirwo kabiru-ini ni kigeranio kiega gia kuga ati Nairobi no yamurirwo ta mucii wa mwanya ta miaka ya na hau kabere. Andu aria mangihota kunyita mbaru uhoro ucio wothe no thirikari nene. Riu kuhe kaunti riu nie kaunti ndirona undu ireka. Twagirirwo ni kuongerera devolution hinya tuteithiririe counties nigetha cihote kwirugamia na tuciongerere nginya mbeca. Utongoria wa Nairobi ti hindi wambiriria guthukio kuona kuma hindi ya Kenyatta kugite na utongoria maita mana uria wambiriire na Mayor Charles Rufia ugicokwo kiamuriro commission iria yathanire o miaka 5 tu na ingi igibunjwo mwaka-ini wa 1993 thutha wa gutuika ati kwari na gacagaca cia utongoria, na hindi iyo Nairobi igicokio kwi mamia o ringi hindi ya Karani John Gakuo. Riu Nairobi ni kwenda gwaka nyumba nyingi muno, no migunda yothe ya Nairobi ni migunda ya county, na mundu uri ungihota kuheana mbeca cia gwaka county ndingiona mbeca, no riu nayo thirikari national government ngikorwo kiheana mbeca iria igake hari migunda tari yao, koguo ni hari bata ati migunda ino ya Nairobi no muhaka icokio gi thirikari nigetha thirikari ihote kuoya migunda iyo nayo ikire. Aiko kwina thirikari ya MCA turirikane iyo ni thirikari iri thondeka sheria cia Nairobi. Already ni akwira ati sheria cia itiri makubunge na thirikari ya nene sheria cia ciumako bunge anio mari thondekaga sheria ciao. Gatiba ya mwaka wa 2010 niho thirikari cia matuura ciamurirwo na taramu marauga ni tene muno kweheria mucii wa Nairobi kuma hari thirikari cia kaunti. Riria twekirire devolution ni tuonete counties nyingi ige succeed na tutikoya andu eri mafirite kana kaunti igiri ifirite tuge ati riu ni tuguthukania devolution. No gitire kindu kigiritie thirikari nene yuke teithie ki thirikari ino nyi aiko hena bata na tungikona mundu urugamirie Nairobi wega ona thirikari ona tariu yo iho mundu ina uigiririku mundu urahota gutwarithania mundu manager wa uhota ku manage thirikari iyo ona a politician tutingikona thina twinaguo. Kuringana na kamiti ya BBI, Nairobi iri thutha wa micii ingi minene ya mabururi maria makurite na nikio irendekithia thirikari nene yo Nairobi niguo kugacirithia motungata. Riendekithia ria gucerahura mucii wa Nairobi kuma kuri thirikari cia matura ritumurite mawoni ngurani, ataramu makiuga ati ni nginyagia atongoria magie na urumwe na mbeca cia muingi itumike na njira iria yagiriire. Ngiribotera Inooro TV kuma mucii munene wa Nairobi, ritwa riakwa ni Wanjiku wa Kimani.